Kigeranio gia KCPE gikiingira muthenya wa keri. Family ya Muiritu umwe kuuma thukuru wa muthingi wa Pesi, uria uri thiini wa sub county ya Aberdares kaunti ya Nyandarua, igumiirwo ni kieha na maithori thutha wa mwana wao urekaga kigeranio giki kuhuruka kiroko kia Umuthi. Hanna Nyambura ni gatagati ka Arutwo airitu aria mareka kigeranio giki mohete nda gukirikana anyitirwo ni ruo rwa mwana thaa igiri na nuthu cia rucini o hindi areharĩria kwambĩrĩria kigeranio kia Umuthi no aguthukio thibitari-inĩ ya Pesi na kuheo mwana kwa mutino thutha ucio acokire guthĩnĩka na kuguthukio thibitari-inĩ ya Nyahururu arĩ na thĩna wa kuura muno kũrĩa ahurukire agĩtangĩkĩrwo. It's very sad and something that was not expected. It's something very unfortunate. So tunasema pole sana kwa familia. Tuko na kisa ya pili ambayo imefanyika kule Kipipiri. Tunaomba mwanafunzi alijifungua na mtoto akafariki. Nato famiri ya Nyambura irashaka ya ihinda riri kuona otaguo kieha na maithori nĩigũmĩire famiri ingĩ kuuma Molo kaunti ya Naikuru thutha wa mwana wao ũrĩa ũrerĩgĩrĩirwo gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE gũkua mũthenya wa kiumia gũkĩrĩkana atirũkire na kũgwa ndaraca-inĩ aumagarĩtie aruna ake. Alikuwa na internal bleeding, ame breed kichwa, mapua, masikio, mdomo, ni damu tu. Unfortunately nikakuta walimu wamefika, watu walimu, masekretari wa shule yake wamefika. Kuringana na nyina wa Muiritu uyu uriokurikanite ta Agneta Mwikali, gikuo kia mwari ni igutha inene kuri famiri ino, akiuga marari na matanya ma gukinyaniria kiroto giake gia kugatuika mwarimu. Nalikuwa na matarajio ya kupata 360 marks. Hata alikuwa ameandika full scope. Nilipea watu hapa sijui waliweka wapi nchana. Kaunti ya Samburu, Muiritu ũngĩ ekeire kigeranio thibitari-inĩ arĩ na ruo runene na maithori thutha wa kuheo mwana no kwa mutino mwana wake acoka kuhuruka. Ogo kwa thibitari-inĩ ũyũ, Muiritu ũngĩ ekeire kigeranio gitanda-inĩ thutha wa kuheo mwana mathaa-inĩ ma thaa ithano cia rũcinĩ. Tuliona msichana hako hali hatari. Hakuna madaktari, hakuna hospitali. Sasa kutoka huko tukapandisha tukalete Marara. Kufikishwa Marara maternity waliona hakuna otherwise. Msichana lazima afanyiwe upasuaji. Mtoto amekufa kwa tumbo. Maya magithiaga na mbere mihango ya igeranio thukuru-inĩ nyingĩ itwarithirio na mbere o wega. Umuthi minista wa gĩthomo George Magoha agĩcera kaunti-inĩ ya Machakos gũthũrima kũhingũrwo gwa container cia igeranio na thutha ũcio acoka gũcerera thukuru wa muthingi wa Machakos Baptist. Magoha ona kuhanoro uguo nionaniria kwaga kuiganira akiuga thukuru uyu nduri na maafitha aiganu akurangira mihangweno. I want to make it very clear that the policy framework in order for us to maintain the integrity of these examinations has been for the past 4 years and this being the fifth year that each center manager must have 2 officers. Oho ni oritie maafitha akuigana gutwarwo sesheni ni ciothe cia igeranio kuona thirikari ni irutite kigena kiganu gia kurugamirira mihangweno. It may not be as important in primary exams, but when we start secondary school examinations next week, there must be and there shall be 2 officers per center manager. Ona kuhanoro uguo augite icigo-inĩ nyingĩ igeranio no irathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Umuthi Arutwo magĩka kĩgeranio kĩa ithomo rĩa science Gĩthwaĩri na insha magĩtanywo kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ĩno mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandũro.